Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor Allan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nigukena ni Ngai gutuhe muthenya ungi mweru wa guka program ino yaku nda tumai. Tugukundia tumai kugerera kiugo kia Ngai. Kiria ngwiraga ati giki no kio teithio, no kio mwihoko na no kio kirigiriro giaku muturire-ini waku. Thengi ni rokoretwo githina mbere na gututhikiriria na guturumirira. Ritwa ria Ngai girogocwo na akiathina mbere na gukurathima. Nitwoka ringi na Pastor Milkah Njambi. Na topic ira tukorwo tunayo kiumia giki ni ati wendi wa Ngai kana na githungu kuga the will of God. That is our topic this week. Na nigumunyita ugeni tegote mahinda nigetha atwire iguru rirauga atia arikiriria ndumiriri ino na njira iriku kana na atia thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana. Thank you. Ndacokia ngatho. Ngai akurathime na gwikega. Nikihingo ukaga horeire ukiambia wambagia ha horeire. Ririgi ugathiuthiete rimwe ngakwaga. Kwira na ngari ndiathii na thibindi ya igana. Yambagia ngari imwe. Ritwa ria Ngai rirogocwo ningenete na ngahonoka ndi na kirigiriro kia muoyo. Na Ngai ni akoretwo mwega na mwihokeku wiki iyo. Na ritwa ria rirogocwo ngakena ni tondu wa gutuhe rutha rwa kwaria ndeto ciake. Very true. Ti andu othe ehokagira maundu maya. Ni uhoro wa ma. Ti andu othe ehokagira. Bwana Yesu asifiwe. Ugo kwihokerwo ni Ngai, I don't take it for granted. Nganyihana ngera Ngai ni agirire. Ritwa riake rirogocwo. Ndubiriria Ngai rimwe ni koragwo yinditu. Mundu ratutariiria aratwira atiriri ate Jeremia augire akiria kiugo kia Ngai kiari na sama. I ate the word of God. No kiingira nda gikimururira. Akiria kiari na sama. Kiari na sama. No kiingira nda. Gutiri undu koragwo muritu tariria Ngai agwikira ndumiriri ciake thiini waku. Igucinaga ta mwaki. Igucina mwini wa rwimbo raugire atiriri ati ona ingiuga ndikwaria uhoro waku ri uma ni njiguaga akihia. Oh my God. Ni mwaki wa kiugo giaku. Kiugo kia Ngai ni mwaki. Riria kiingira thiini wa mundu na nikio rauga atiri mwathia ukanjaga. Kiingira thiini wa mundu iguaga gigucina. Utakirutururite. Utakirekereirie wiguane kiragucina na gikwagithagia nginya toro. Oguo ri kwihokerwo kiugo giki ti kuhuthu na to mundu wothe wihokagirwo. Tukoretwo tukiaria uhoro wa will ya Ngai kana wendi wa Ngai. Kama kamwiroreri wendi wa ni kuri wendi wa Ngai. Ni kuri wendi wa Ngai. Tigo kurumirira wendi wa mundu, rumirira wendi wa Ngai. Tigo kurumirira wendi waku wiki tu. Ngai atwirire atiriri, commit your works unto the Lord and he will establish them. To establish our plans, to establish our desires. He honors the desires of his people. Gwithikira negusakaya neke asa William Ngai negutuma tugacire. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Gakena ni tondu ni aturuta gwika wendi wake. Ugithi nyumba-ini ya Ngai thi ukiendaga gwika wendi wa Ngai, ukimutungata ni kanitha hataga wewe asha, wewe wa praise team, wewe deacon, we muthuri wa kanitha, we mutungatiri eka wendi wa Ngai, eka wendi wa Ngai. Tiga wika wendi waku, tiga tuo hingo ciothe kuga ona mahoya-ini tuthiaga tukahoya. We can even pray a whole night nginya gukie. No turera Ngai turenda twikire tuingerie tuonekane tuguthaitha twaguthaitha. Ni ukira gokera Ngai ru ni ndakira na ngimenye wendi waku ni uriku. Wendi waku ni uriku. Tanjariria Mwathani, tanjokeria Ngai wendi waku ri ni uriku. Tondu ni ndahoya ri, tondu ni ndakwira ri, we nawe ukuga atia. Ngina rwimbo kauga atiriri, kwina kuigua mugambo waku Ngai, mugambo waku na manirinya. Ejigwete migambo mingĩ mbere
ngai noritarere kwenda utaririe mugambo waku na mani ugaruraga tondu ni njiguite migambo miingiri we ngai ri njariria urauga atia urenda kunjira atia ungiuga atia undu-ini uyu mwathani what is your will what is your stand concerning this situation ndira tuthie thiini wa ibuku ria Ephesians kana Efeso 5 Efeso 5 mwari wa 15 oh hallelujah roho wa ngai thi na mbere na gututungatira amen tondu wi mwega Efeso 5 mwari wa 15 mwari wa 15 ne kiratu dungana ni wega gututheca wega kigo kia ngai ti sharper than two-edged sword toina rwimbo tukauga na riu uhoro waku ni uthecete ota itimu ngaigua na ngamenya verse 15 kauga atiriri be careful then how you live not as unwise but as wise making the most of every opportunity because the days are evil. Making the most of all opportunity because the days are evil. Therefore do not be a fool or do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Verse 18 tatuthomere na Gikuyu. Ningi mutikana riwo ni ndibei ni undu uriu niguo ukiragiriria umaramari umaramari uriu niguo ari woragia atiri kunywa njohi ni uru Bible ndiri yauga kunywa njohi ni uru no ni aragia resort iria irehagwo ni unyui wa njohi no riu ati uriu niguo ukiragiriria umaramari ngai witu atuiguire tha turario horo wa wendi wa ngai the will of God Biblia yatwira atiriri be very careful Bwana Yesu asifiwe tukaikare ta mundu tari mugi niguo haleluya Bwana Yesu asifiwe tugaikare ta mundu tari mugi na ugi urehagwo niki ugi urehagwo ni umenyo ni gucaria umenyo mwathani akauga atiriri my people are destroyed for lack of knowledge kana andu akwa maninagwo ni kwaga umenyo agathi na mbere hau kiande kauga atiri and because they have rejected this knowledge I have also rejected them umenyo urehagwo ni guthoma kiugo kia ngai be wise read the word of God don't be unwise hallelujah na tukerwo atiriri kaba turitwo ni roho mutheru wa ngai gukira kurio ni njohi gukira kurio ni maundu ma guku thi iyo ni roho mutheru wa ngai na Biblia yathi na mbere na gutwira atiriri therefore do not be foolish but understand what the will of God is. Amen. Hallelujah. Kwaga kusik umenyo kana wendi wa ngai gutuma tutwike andu aritu nita uria mwana waku ungiona areka ukamwira eko ageka ungi ukamwira eko ageka ungi wona mwana ucio ni muritu tondu riri the whole of his life depends on you. Bwana Yesu asifiwe. The whole of his life dari undu angiota kwikira ona ku arega ngarira ri ni gwaku TV arega ngara nayo ri ni yaku kirio iria riire ona agia hinya wa gugucokeria uguo na gukuremera no we muheire irio no we utumite arie na nyue uguo no taguo ngai atuonaga na Ephesians makerwo ni Paulo do not be foolish understand and know the will of God. Do not be foolish. Understand the will of God. What is the will of God? Do not be foolish. Enda kumenya wendi wa ngai ni uriku. Ngai ni ekukwiguuriria. Ni egutuma umenye wendi wake. Tondu o mundu ni hari uria ngai akoragwo akienda muturire-ini wake. Ngai ndakurehire thino na mahitia, ndakurehire thino ro uguo, akurehire nigetha wendi wake ugacire muturire-ini waku. Na ngai ni endaga muno tutwarane nake, ni endaga muno gutwarana na ithue, ni endaga muno ngwataniro itu nake. Na nikio rutire muru wake wa mumwe niki nigetha acokie tu ngwataniro na ngai anaruta wira muingi muno
mbere ya Yesu Kristo woka kware na anabii Ngai abaragia nabii tukamamena tukamaruma tukamoraga na muicoro tukimuragira murwe wa mumwe maundu macio mothe Ngai ekaga niki nigetha wili yake na wili yake ni riri tuikarane hamwe nake tugie na ngwataniro na uhusiano mwema ni toria tukoragwo na ngwataniro nawe ndiri undu ingika itakwirite nawe nduru ndungika utanjirite. Hallelujah. Asiwe Bwana. Hallelujah. Kadara atoria matwaranaga atari ni matwaranaga na ya andu Kristo ugaga atiriri ndiramwita ngombo ringi tondu ni mutwikite arata tondu ngombo ndiri hindi irimenya the will of the master. But a friend murata ni amenyaga uria murata uria ungi wake arenda na mibango yake. Nduri waigua andu mundu urabanga kuhikania ageta murata wake kana kuhika akamwĩria njana ĩno ũramĩona atĩa prince ri ũmuonaga atĩa akĩmwĩra ĩhĩ ti mũru ĩhĩ ti mwega mũndũ ũcio arata nĩ meranaga na nĩ maranagĩria nake Ngai akauga I no longer call you servants, I call you friends. Bwana Yesu apewe sifa. Wili ya Ngai nĩ rĩrĩa tũratwarana tũngĩtuĩka arata tũngĩtuĩka andũ kĩndũ kĩmwe hamwe na Ngai. Ngai rĩrĩa matwaranire na Ibrahimu agĩtuĩka mũrata augire kakwe hĩndĩ ingĩ kondo itamenyithĩtie mũrata wakwa Ibrahimu ndingĩnina Sodomu na Gomora itamũmenyithĩtie wendi wakwa na agĩta Ibrahimu akĩmwĩra nĩ ũrĩa ndenda gwĩka tamaka nĩ ũndũ it is so sweet to walk in line with the will of God. Ngai agutwikagira murata riria wenda gwika wendi wake riria wa seek will yake riria wenda ku understand will ya Ngai agutwikagira murata ndatwikaga stranger ringi kuriwe ndatwikaga mundu wa kwenda hariwe agukuhagiriria and you are able to relate. Bwana Yesu asifiwe. Na arata ni mateithanagia na ni macayanagira ni maciaga indo. Oh yes. When we allow God to put his hand in our pocket, he will also allow us to put our hand in his pocket. Imagine ya gwitekeretie wenda kindu kaingira mondo-ini yake muhuko-ini wake ukaruta uguo niguo Ngai endaga riria tureka wili yake riria tureka wendi wake uguo niguo akoragwo agisik that we may become close, that we may become intimate, that we may become friends. Nigetha maundu maria arenda gwikari agaciaga na ithuĩ nĩ kĩgĩtũmaga tuone Ngai tata twendete tata tũbangagira wega tata twendagira wega takoragwo kũraihu na ithuĩ tata tũcugurikagira. It is because we do not seek the will of God, because when you seek the will of God he comes close to you. Oh yes. Hallelujah. He mundu wahuthira thimu tukiambia anjira atiriri he maundu ndirenda twariririe ma kanitha he maundu ndirenda tuikare thi twariririe na tondu ni ndirenda kumenya wili yake ri ndamwira atiriri ndugiuke ri na twarie. Bwana Yesu asifiwe. Uguo niguo Ngai endaga ekaga riria twamwira God I want to know your will, he comes closer to us nigetha atume tumenye uria arenda agatumenyithia na agatuhe gitumi ndenda gwika ũũ nĩ ũndũ wona nona Ngai arotuteithia that we may seek and understand the will of God. Do not be unwise, be wise. Don't be foolish, understand the will of God. Tondu riria twetongoria na wendi witu na ugi witu we end up being ashamed. Rimwe ni tuonekaga turi aritu tondu ni turagire kuria Ngai ni turagire kwira Ngai. Thiku ici mundu angiukanjire mutungatiri mimi niko hivi na hivi napitia hivi na hivi ndimuragia ni wirite Ngai ni umenyithitie Ngai na mundu ucio akwira by the way I have not prayed about it, so let us seek the will of God. Na maundu maitu ni mekwagirira miturire itu ni guthie wega njira citu ni ikunyoroka na miturire itu ni kwagirira na tutiguikara nduma-ini ringi. Ngai aroturathima tugika wendi wake. Ngai arogocwo Ngai arokubio na Ngai akurathime muno Pastor Milkah Njambi ni tondu wa kwitikira kuhuthika ni Ngai gutwariria na njira ya mwanya uguo. Muthenya wa umuthi kana
ukire marekerero kana kirekerero gya topic eno ni hari undu mwe wangenia muno tondu tukorwo tukiaria uhoro wa will ya Ngai umuthi he kiugo ndanyita muno ati nigetha umenye will ya Ngai na muturire waku no nginya mukuhiririe umutue murata atuike murata uguo noguo ndoro ri guteithia kumenya will ya Ngai iguru ria muturire waku ndugikuhiririe Ngai muru ithe witu ndugikuhiririe mwathani mwari wa ithe witu ndukimutue murata ndugikare hakuhi nake ndukimumenye makiria ya no nigetha onake we mwene akumenyithagie wili yake mandiko macio tugwetera akirikiriria oiga atiriri ati mwathani ri ndatutuite ngombo atutuite arata nigetha tumenyage mubango uria na iguru ritu nigetha tumenyage uria arenda twike na tuikare tuwe mwathani murata waku ucio niguo twerwo ndu uria urituma umenye wili ya Ngai iguru ria muturire waku na wamenya wili ya Ngai iguru ria muturire waku mundu wa Ngai ndurikaga uria arata marenda wike ndurikaga uria aciari marenda wike ndurikaga uria andu aria angi othe marenda wike no urikaga uria Ngai arenda wike no uria arenda gwikwo muturire-ini waku Ngai akurathime Ngai athii na mbere na gukurathima na gugutuga na gwika wega thiini wa ritwa ria Jesu nawe Ngai athii na mbere na gugutuga na gukuongerera ujumbe na gukuhakana ihaka riake ndukanage hindi ona mumugata wa gutuhe thiini wa ritwa ria Jesu nitukurikireria na tukirikireria kiumia giki no tukwenda guthii na mbere na gukuririkania ati niturakwihoya ututeithiririe gwakira Ngai nyumba tuteithiririe gwakira Ngai hekalu na kigongona information iyo yothe i house cleaning turamita mawe moja project na turenda kuhusisha mundu wothe nginya uria uraigua ati ndari no hoti muingi na ndari no hoti munene ni tuwe ndagia gaciringi 30 turenda kugurirwo ihiga rimwe mwaka wino hoti wa gutugurira ihiga rimwe tugurire wahota meri ni ukurathimwo wahota mathatu ni ukurathimwo wahota lori imwe ni ukurathimwo na tureka uguo pay bill-ini ino ya 247247 247 that is our pay bill number account number ukandika 911 325 911 325 na igukurehera ritwa ria New Life Impartation Church na producer ni aria kihiga producer onoko no nyuguto gukwira tukirikia aloko ne guikia iga nyuguto ri na kono kwa iki arorathimo Ngai arokurathima pastor Milkah ngwendaga utuhoere umuthi nigetha usummarize topic ino na mahoya thank you let us pray mwathani ni twanyiha ni twagutia Ngai na ni twambararia ritwa riaku thank you Ngai ni tondu wa guturuta maundu maria mahithe thini wa kiugo giaku Daudi akiuga Ngai teach me the wonderful things in your word o God mwathani ni kuri maundu mathaka mehinya mena tugi munene mathaka na magutuma maundu maitu magirire na magoro mahithe thiini wa kiugo giaku thank you Ngai ni tondu wa gutuguuriria maundu macio gutukira tabarire no yaku ndatumai Ngai witu ni tugukena ni kiugo giaku kiria gituraga muoyo na kiria gikaga maundu manene thina mbere na gututungatira nakio ni tondu nokio kingitugarura tikurumanirira na ciama na moriru mwathani Jehova Ngai wa matu-ini kiugo giaku nokio kingituma tukumenye nokio kingituma tugairwo igai riaku nokio kingituma mwathani tumenye wendi waku thiini wa miturire itu na nokio kingitukura kombo-ini tuteithie kwenda kiugo giaku tuteithie kwenda kiugo giaku mwathani na kiriruta wira miturire-ini itu riria turitikira gugithoma na tukihithe thiini wa ngoro citu mwathani ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thank you mwathani ni tondu wa eroreri aria matwiroragira mwathani o muthenya may you continue blessing them o God reke kiugo giki giaku mwathani gitume matuike andu arathime gitume matuike andu mena hinya gitume andu matuike andu rurire rurathime rurire rwihandite rutangienyenyeka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mahekiria ngoro ciao cierireirie kuringana na wendi waku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu turathimira na producer aitu mwathani meke wega matuge na utugi waku cemania na mabataro na meririria ma ngoro ciao utuike wa kumarathima mwathani thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni twagutia na Jehova Ngai na ni twakwambararia o we uturaga tene na tene na ni thiini wa ritwa riaku Ngai ithe ria mwana na ria roho mutheru twahoya na twetikia amen thank you so much tuonane muthenya ucio ungi ya kurathime.